Hindi mwerija Nehidhira guru gaine Neko weyo nejesebeli getene kumuraga Neko guru gaine Gaine atumaga Nyoni ciarerainĩ ciĩtagwo mauru imũrere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩ kĩnginyĩre na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa Tondũ Nairu ĩgĩtwara nyama ĩtiaĩtagia njĩra Shiko kuria Dama Jane Dama Hi, how are you? Asante sana Monica Kagiri Zainabu Buraz Nakupenda bure Asante mami kwa kunipenda Shiko mam angels Chiari dewa last born oh, Is it last born? Hello Yeah Labo os Chiari dewa labon Thank you, Neri Wahu, Asante. Soni, sasa mama niko salama. Yeah, I'm good. Deine ruiboro wa Samiru ugo. Nanegu sile yuhoro wa ruo muno. Kumaru shini. Letodo, Neri ruiboro wega. Nido galfi. Nemodo wa nido. Ada mwana mutia ko nyigire ona nyu ni jo ino gwo mugaga kana nginya mutia hota kuga kafani nda ugite nido beta mi beti waiti to hello mama mugore you look beautiful thank you kingston jerry shiko simon sasa mrembo niko salama monica wa monica wa kariobagi ruth esther wa gare darling watching from live from dubai thank you monica kagiri thank you so much I'm back mnaonaje how do I look Ah, Jacqueline. Aha, Jenny Mogo, Mother Dobby. Thank you so much. Utaodoa, hiyo. Taito ya Muigai Jero. Mambo pole pole tu, Mother. Adu ni kahora. Opposite te kidogo uga. Le mwenuwe gawe kiragira oki. Yeah. Roja. Eunice Deuri. We love you, girl. Thank you, Johnson Mwangi. Asante. Patrimons. Properties in Investment Limited. Thank you, Sarah Waboy. Asante sana. Hi guys, how are you doing? Me, I'm doing well. I thank God. Ha! I feel good. Wanawe mama, thank you so much Wajiko. Hi mama, thank you Esther Wagari. You look lovely as always. Looking stunning. Monica Kagili. Shiko Kuria. Bona unapenda kukaa na hiyo Bluetooth. Kama jiji. Imagine kuzoea. Nilizoea kabisa na kanga na Bluetooth like every minute. Ile mambo na kuanga nayo mama. PSG, welcome back. Ruth, hi Suri na kupenda buri. Rose Jerry, hi. Thank you Esther Karimi, Jenny Wairimo. Doris Duta, Jenny Geshure. Wanga Naomi, Peres Joki wa Maragwa. Hi. Gidele tata ituna wa Maragwa, Prince Dena. Selewi, sija soma komiti yako vizuri. Thank you, Jerry looking good. We love you mwana wito. Thank you so much. Mamoge nagia. Kwa jadi kuisi murajita. Jerry gaito. I feel good. Jerry gaito. Thank you Karoni Siko. Mukamwari mutuma. Rahab Joroge. I'm back and back to work. Kabisa. Eune kulitawira. Eni. Kere miwa dhugonoi. Thank you so much. Pauline Joroge. Tukwedete tahiti. Naruwa meta mutumia gatha. Doge tigire gukua. Ni stress. Doge tigire gukua ni stress. Thank you so much. Pauline Waji kuhai. Thank you so much. Frederick Sebastian Kahora. You look good mwana witu. Ihe hinya hatirio doge. Caroline Shiko stunning mama always. Thank you so much. Pamela Chege. How are you Pamela? How are you doing? Ruth Blessing. Thank you so much. Asante sana na wapenda penda kirima wadhugunu kirima wadhugunu yuwe mwega
Ona ni demu ya fiu hainjiri, niko salama John Mwangi, Mary Gichoya. Niko salama kabisa, mudhoni wadi shio heru mama, I'm good, I'm doing well, I thank God for the grace. Na darako ili hede shio dhio, kame nyaga negai. Hede shio dhio weki ragai, maudu madhia me mega, fearfully and wonderfully made mama. Thank you, Aboy Simon, wa, aha, Luse Gogi, you are glowing. Thank you, mama, mama Keshiro. Aha, na umenona sana. Aki ni menona. Niwa nore tegai. Matahiti. Harimu na Jerry Mambo, mama. Mary Gichoya, well. Walai siku salimi tena Jerry Ma. Ai. Geidi, uraki yako geidhine kemere na indaki geidhika. Nance Mugai, Katal Tune. Thank you so much. I love you all. How are you doing? Mwakora geinero boro wa Samirogo. And I don't own the rights of that music. Nani nyede teru yiboro urudhu kari uki. Asanti Benito. Asanti. Si 14 difiki haraka. 14 zitora zikure Murang'a prisons. Korora our brothers and sisters. Kou tumatowale kedu. Na idu ire marafatara. You are strong. Aha. Wigirete. Wagirete muno Jerry Sarume. Thank you so much. Nadaa uzo makomenti yaku. Anjeri proti ziko wapi ziko huku Kithimani, Kithimani. Imagine ndera umire Masai Mara, doka jokete huwa ginya Kithimani. Itodo no ginya tudu tewira mwihaki na Maria santi sana. Noniga dhoni koge wa kigongi hello hello. Hi mama, niko salama Faith Kanywa. Looking good. Looking good namesake. Raz, how are you, Raz? I'm good, hey Jerry. Niko salama, Joki, Josephine. Thank you, Elias, Kuria. Thank you so much, Joyce Waithira. Kate Wagataga, Wajikuwa Maina. Hi, strong girl. We love you for who you are. You are blessings. Thank you so much. Thank you, na wapenda sana. Gugamu wakora gainero iborwa. Samirogo, nani dirasi ilia muno hau habere, raini habere. Tehede mwerija. Nehidhira guru gaine, neko gweo hiyo nijeseberi igetene ya kumuraga. Hede mweri ja, lera tunyite hau. Nehidhira guru gaine, neko gweo hiyo nijeseberi igetene ya kumuraga. Desi ragia, nana niguda atidagishiri horo wa irija. Toragia muna horo wa irija, natukalia ulea ari gagasiyama. Irija ni ya rugamagia. Bura miaka 3 na nuthu Erija ni arigaga cia manyingi muno ari ndugata ya Ngai no hatiri ndu urakoretwo kimakia tati hede mwerija yeithire guru gaine nikugwoyo hiyo ni Jezebeli igitene ya kumuraga he Erija uriko dikane muranyithore ndenda munyite. Ahana musero anyama, thank you. Ruth Matete, be blessed mama. I'm trying to think. Elija, ni Elija uriko cio ehithete guru gaini. Ndio kana ni moe tondu ni jwene ruga ngano cia Elija ni mucio e maundu maria kaga. Na maundu maria na cia mairia ringaga uria makoragwo haha na haha kwa haha na Ngai. Tondu ni maranagiria. Tondu niwe wa tongo ruwe wari munafi wa ciana cia Isiraeli. No ni gwakinyire hindi. Alija kemakio ni gatumia itago jesa beri. Ah my god. Etago jesa beri ate akihitha Elija ucio warugamagia mbura Elija ucio wekaga maundu mau mothe hindi imwe igikinya Elija akihitha ni kuguoyo hio ona data kitwo rera twari maundu maria matuguoyo hagia data kitwo Elija gutire boto atomiirwo ati ithi mukore mundu uria akona boto yukite ona na hio na matimo mhm rera twari horo wa Elija waringaga ciama ndirari horo cio niki ndirari horo cio tondu ndenda uririkane oguo wi mundu nugu wi mundu wa bata nugu ukoragwo na hinya ni kuri maundu mokaga magukuguoyo hia ukaguoyo ha ukamba ukeriganirwo Elija ni kuriganirwo ariganiritwo we no aikorwo ni aragia mbura ikarugama ri Elija ri ni ati atangeugire ni ati atangethire kwira Ngai ni tondu wa mundu ucio wa muguoyo hia hello ni ati atangekire no akiriganirwo ni ngwatanirwo yao na Ngai akiriganirwo ati ni angethire kwira Ngai
jehereria gatumia gakakara nyarira akiriganirwo akiguoyoha ni tondu wa kuguoyohio tondu ni kuigua aiguire na akirwo ni akuragwo ni Jezebeli akigia na guoya otoria ugiaga naguo akigia na kiundu gia gwitigira otoria ithwi aigitwitigiraga itontonaga maundu maingi muno ati kwina kiundu gioka kwina iturioka he riboti iragukorire tondu erije ni riboti ya mukorire akiguoyoha akiigua dangihota oh my god akiwo dangihota guthi na mbere akiwo dangi na hinya wa guthi na mbere no ehithire nguru ngaine kundu ataronwo ni andu kundu ataratungatira andu aria ngai amuhete etondu akihithite nguru ngaine ona ngeheirwo riboti ya unafi dangihotire gukinyiria andu aria ngai afataraga makinyirie noguo niguo ukoragwo kuhana ati hindimwe ni ehithire nguru ngaine ni kuguoyohio atende kuguoyohio ni maundu mariko marakuguoyohia thaici ni undu uriku ucio gwikirite ngoro ukamaka ukainaina ukariganirwo ati we ni muri ndugu na ngai ukariganirwo ngai na kuhotanira ni maundu maigana ngai ekeire Elija ni maundu maigana ngai ekite kuhitukira Elija no riri hindi imwe Elija ni ehithire nguru ngai-ini ni kuguoyohio ni Jezebeli oigite ni ekumuraga ni kohoro kau gatumite theke can you imagine mundu gwitwo Kamau can you imagine ati ni guo riboti ta riboti o waiguire ta riboti o wiguite igakuguoyohia ugetigira ukaigua guoya ukamenya no wihingirire nyumba ta nyonire he mundu nyonire ati ni areyuragire ni tondu ni araregirwo nga ni mutumia fulani and I felt so bad I'm like how why niki kingituma wirute moyo uria ngai akuhete ukahothira moyo wa ngai na njira njuru ugetigira ukagia na guoya which I know it's okay he maundu ni mokaga rimu kona itu yu ndiyo kana muri mona riria hinde ya brother ugo kora urire January andu ni marathiaga na tumaburi mundu akainuka tene ndakauririrwo ukona itu ria tutungana ria ria sokanirio kamenya burere kuringana haha no ndengerie mucie ngari tana gia goro burere kuringana ukunde no njurire fiu nigetha ikiuga ni ringe thi ngorwo nyumba noguo niguo muturire ukoragwo hana uguo niguo maisha makoragwo mahuana ni ukoragwo ni maundu ni ukoragwo ni itu ni kugiaga itu rigatutungirio ukona ma burere gukurira muturire-ini kana ukona riwa ni riu ni renda kuinama na ni gukugia na nduma ukehitha ukambo kariganirwa atiriri riboti yo ya gukora ya kumakio uguo ri undu ucio wa kuhahura uguo wariganirwo maundu maria mothe ngai ana gwikira wariganirwo ni atia hihi ndanagera undu ini toyu ona koro nduri wagera ri ni ndagerete kangeini na ngai akihonokia he undu ngi ngai ari anjikira ukariganirwo ngai ucio no wagwikira undu ota ucio ukariganirwo ngai no akurute ndumaini yo ukariganirwo ngai no arugamie Jezebeli ucio guoya ucio riboti yo atumana ukariganirwo ati ngai no akuhonokie ndiyo ni undu uriku urakuhahura ndiyo ni undu uriku ukumakitie monde wa kayole ndiyo ni undu uriku Jezebeli ni endagia guoya taki na ni maundu maingi muno mendagia guoya muturire-ini uyu ni maundu maingi muno makwendagiria guoya ukaigua riu no wihithire ukaigua nduri na hinya wa guthie na mbere ndenda wicirie tutanakinya hau ha ngai uyu wa mutumanagira hindi wihithite tondu ngai ni atumanagira mundu ngai ni understand ngai ni oi ni aramenya ni guoya wiguite ni aramenya ni kumakio ni aramenya he riboti uraiguire urainaina uramaka ukehitha ta Elija nguru ngai-ini ukariganirwo ni twiranaga na ngai undu muna ngai ni ndimwiraga njikira uu ngai ni ndimwiraga njikira uu Charity Mobi Karaiko Digital TV sasa niko salama Zipe Mike Love Much Jerry asante sana thank you so much no muthi ndenda twarie uhoro wa maundu maria na riboti iria ungi-nyita kana wananyita na kana uranyitire na kana unyitite nginya umuthi he maundu mokite he riboti uiguite ukagia na guoya ukaga hinya wa kuroka wira-ini ukaga hinya wa kurugamia mucii ucio ukaga hinya wa guthi na mbere ukaigua guoya uriganiirwo ati ni kuri maundu mangi mana gukora marito muno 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 muno
mudo go ito keti mam asanti sana true miriti moreidi thank you can preach mama thank you so much egena muno ano makeje ta pasta ni ndire pasta ni asa no ni jeragi horo wa ngai na ni na ngai ndigwiraga twindugo ando ya kona ngai gutire mudo ungigirira mudo gwito kageci kageci ka JJ ya santi sana asa ne nyumire emayan emayan ndire ema ndu ndingi ndika baini na guko kugwito kithimani kuri kwira migoda mithaka muno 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 ne nyumire kuri awo gwito masaimara na nidredo muthe tutuitwa ya kwaga kuguoyo hio ne Jezebeli Jezebeli ne ndagia muno uoya wiho na gatuma oigwe ni uretigira agatuma oigwe no wihingirire because I know hell 40 he message yura dikirwo kuma cukuru urekie kabithi karia kana mwana waku igatwo mandi I know ehe mwana waku ni araingira cukuru iriko ehe ciana ciaku ni irabatara kuri asa ona riporti ni njuku yati ni ukuhingirwo nyumba ejoe ma riporti ni maiki maiki muno riporti ni njuku ya ati gutire wira riporti ni nyingi fiu Ilia sikoraga situkoraga okiro kogwathera ni ukoragwo ni kariboti okiro kogwathera he kariboti karia gokaga meshireine maku no karirikana ukagena kuririkana ngai ligucoka njikiate Hi Lydia James may God may the almighty God bless you abad you have helped me gather courage to move on thank you I have a lot of pain in my marriage but now the way I was yesterday is not the way I am today oh thank you so much Lydia James no thie na bere gukaguya kau lirikana ngai kuria kurutire lirikana gukinyeti hau ate mucio cio ndwari na gurato ucio ratuma witigire ni ngai wakuheire ni ngai gukinyeti hau hinyo ria watumirio koro hau waumite kwa ngai na ndirarire muthenyo ngiria ndirari live de kuria masaimara ndirauga ndirenda kuririkania ndu uhoro wa kwihoka ngai no muthi no gudoka gukwira ndoka gukuririkania riboti iyo itumite uinaine ta Elijah akiriganirwo ati Elijah ma athuritwo ni ngai na niwe mundu gatagate gaciana cia Isiraeli gatagate ka bururi ucio ngai onete Elijah no yangihota kwaria nake ngai ni onete ngoro ya Elijah na kamenya ino ni ndugata yakwa ingihuthira ogwo riboti ciothe irigeraga hari Elijah nigetha agakinyiria ndo akwa can you imagine that kind of connection with God mundu agacoka getigira Elijah getigira mutumio omwe ogwo to Jezebeli akaigwa guoya akehitha nguru ngai ni agetigira akainaina ndirathomaga handu hangi ngona uria ciana cia Isiraeli ciatũraga cimakaga ni mũndũ ũgwĩtwo Goliatho Goliatho rĩ ndikanemwe karũgano gake Goliatho rĩ kĩ ndĩmũhe ũhoro Goliatho mandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ nayo mbũtũ ya Isiraeli nĩ yatũrĩte ĩtigĩrĩte Goliatho na nĩ ngwenda ũthome mandĩko ũririkane Goliatho gũtirĩ mbara arũaga Goliatho hatirĩ mũndũ ahũrĩte maiguaga mũgambo Goliatho kĩyekĩte nĩ kũhũthĩra mũgambo wake ũrĩa warĩ mũritũ mũno akarũgama mbara-inĩ akarũgama kĩwanja-inĩ kĩa mbara akamera akamagoromokera akamera mũndũ ũrĩa wĩna hinya na mũndũ ũrĩa ũngĩhũranie reke ngũĩ ciana icio cia Isiraeli cikora itengerete hatiarĩ mũndũ wageretie kũhũrana na mũndũ ũcio hatiarĩ mũndũ wageretie atĩ no aingĩre kĩwanja kĩu ahũrane na mũndũ ũcio nĩ guoya ilia ciendagĩrio andũ nĩ kwĩtigĩra na kũhahũka tondũ he maũndũ mangĩũka ona ndũrĩ ũracemania namo no nĩ ũrona na nĩ ndĩmwĩraga especially atumia kĩrĩa gĩtũmaga gĩtũmaga maita maingĩ mũkue ngoro na ũgakora mũndũ ahinyĩrĩrĩkĩire nĩ tondũ nĩ ũraiguire kamũhuhu na tiga kũigua nĩ ũronire na nĩ ũrona ndariri cia mũndũ ũcio no nginya haikorwo hena mũndũ ũngĩ kana erĩ me handũ ũkaguoyoha ũkagĩa na guoya toguo Goliatho amakagia ciana cia Isiraeli toguo Jezebeli amakirie Elijah tondũ arũgamaga kĩharo akauga inyuĩ ngũmũhũra nĩ mũgwĩtĩkia makora nĩ mũkuona ũrĩa mũkuona inyuĩ ũmũthĩ nĩ niĩ na inyuĩ nĩ maũndũ maigana makũhahũrĩte gĩthemba kĩu nĩ maũndũ maigana makũmakĩtie nĩ maingĩ mũno no rĩrĩ nĩ kũriganĩrwo ũrahariganĩrwo ciana cia Isiraeli ciarĩ thure nĩ ngai na nĩ moĩ na nĩ mamenyaga mena mũnabii wao ũrĩa matũmagĩrwo no matiaririkanaga atĩ nĩ kũrĩ ngai ũmatũmanagĩra tondũ ndũrĩrĩ ciatũmanagĩrwo nĩ ngai he ngai iria marongoragia
makariganirwo ni ngai wao mathi gukuhiriria kiharo kia bara makora ihenye tondu ni magoromukero ni magoromukero na mugambo na ni mona mundu okawikirite iguo cia macumaraga bia the mu mundu ni mokaga mama ukaigwa marurume maria mokite thaisi maundu maria mokite o mangorerera haha na dana kinya ona mururumo cio na gukuhiriria wa uigwira handu heho haraihu Ehija da ata kiro ni Jezebeli ni kuigwe iguire eritwo ni akuragwo ni Jezebeli ni kwirweriro andamenyire barewe kumako ndamenyire kana ni gutumanirwo kana ni Jezebeli we mweni oguka ndedire kumenya aiguire guoya tu akiriganirwo ni ngai uria umwaragiria o tuku kana muthenya kana thaija maragia na ngai wake akiriganirwo akiguoyo hio ni gatumia getago Jezebeli akigia guoya na akihitha ngurungaine Ere uni ndingitungata ngai ringi ni ukuigwa riu ria Jezebeli araugire riu ona ndaumiria mutwo no akunjuraga na hindi yo ri we niwe waragirio ni ngai we niwe wahuthagirwo ni ngai no ni igwa guoya inari korwo athiete akera ngai ha heka mundu kaumira ai hega tumia keho karadicira maisha ukwenda atia na ko baba ukwenda tugeke atia Tondu ni angiaririe na ngai ni amuiguaga na ngai ni amuhotanagira ni mathiaga bara makahotana ni kuri maundu maingi muno muno ngai amekagira kuhitukira Elija no akiriganirwo atiriri na hau ni hondo ndenda turore muno akiriganirwo atiriri ati ngai ucio niwe mwene Jezebeli niwe mwene maundu mau mangi mothe na hari undu angiekire no na ni njugaga atiriri ngai witu ri ti muria nguru Ona Elija hithari ngai no amutumanagira no ndirende tuthie muno hau ha gutumanirwo to ndirende twambe tume ngurunga utie guikara hau etereire ngai ni atumanaga ni atumaga nyoni cikamutwarira nyama riwe we comfort zone ni eho ukirite oguo nduri ndureka nduri ndureciria wetereire utumanirwo ni ndirende omuthe uririkane wenu ndirende omuthe uririkane ngwatanirwo yaku na ngai ndirende uririkane maundu maria mothe ngai anagwikira Tika kumakio ni osio, abe ya suki mesiria na dhuza, olirikana kulea gai ya kurutete. Aba otika kumakio ni uguorone ta ugosa ukagodhoke. Talirikana gai osio, gai ni ati ya najikira. Adu tila kasi gorumu, leza isi dina two bedroom. Ake edu tahana, adu alete hana. Leige teka fayashara kana, leu nige deha adu hana. Abe olirikana gai osio wagwe keiloguo, wabe tiyo concentrate na rifoti eno ilago korire. Wabe tiga we siria, uhoro wa kendo ge kioronire, ogu waraiguire, ogu warerirwo. Na nejiwa doge muno ni marathe, neka muno, menyoba, mehigirete, matekwalia, matali modu ramera, odu, na hatali modu raliria, nekogu weyo hiyo. Nejezebeli. Thegyo inyo mura igiratha isi. Asante sana mso joroge. Thank you so much Joyce Waithira. Thank you Julie Alex. Thank you. Always strong. Thank you so much. Dorcas Kemani, very true powerful message. Thank you. Very powerful message. Charity Mobi Asante. Nedeleda Charity Mobi kumomothi. Wabi atike kuguweo hiyo nikiu kirei. Uwe iguwa kuguweo hetie. Lirikana kulea gai ya kulitete. Lirikana kulea muma netie na gai. Dirahe ya niliruga noruwa kwa hede gedirahuga. Nie. Gai ni adutete kuraihu muno na nakorono maketha isi nakorono nge na riboti ya kumakia ningukiranga ririkana atiriri e gai ne ni ahonirie ndina ngingo nyinamu hana kirimu kiugo e gai ne ni ateithirie nyandikitwo wira wa nyumba na guko e gai ne ni akinyirie hau akinyirie e gai ucio ri kacokirie githiko Ngai ucio arĩ ho Ngai ucio wakũrutire Ngai ucio atũmire hĩndĩ ĩyo mwathomaga mũtere iratũ atĩ ũmũthĩ wĩna iratũ igĩrĩ ona kana kĩmwe Ngai ucio watũma mũrutire kũraragĩra atĩ ũmũthĩ mamu wanyu ndangĩrarĩra tondũ nĩ agũkinyĩtie handũ nĩwe ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wake tondũ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte tũkaguoyohio nĩ maũndũ ta Elija ũrĩa aguoyohire atĩ nĩ amakio nĩ Jezebeli Jezebeli mũtumia angĩaugire mũtumia ũrĩa ndauga atuĩke ihiga Mutumia ngeoya rija mutumia ngeugire ndauga mutumia ndagokira rucio kuringana na ngai wakwa Elija ucio wetagia mwaki ukauma na iguru ukaharuruka ini kiatangekire Elija
akire kuriganirwo akire kuriganirwo ni ati ngai angia mwikire ni kuriganirwo ni karuge ndu kare maturanite na ngai na ni kuri ndu ririkani omuthi Grace Muthoni ndi ndu ririkani omuthi turehanite te na ngai tondi gwiciria ugu raigwa ngai agutiganire ugu raigwa guya wa maundu mau muthi ndi gwiciria ati ngai ndari agwikira kaundu Sara Karini Gai ni dada gikoro te dali agwikira kaundu ungimugocera na ndenda gukuririkania tiriri ngai ucio ri niwe turari uhoro wake Gai ucio ri niwe ndirenda gukuririkania ucio wagwikire kau wonaga tari kanini muno Gai ucio no wagwikire ona uyu ngirona tari munene Thank you so much Sharon Irogo Je joy, you really encourage me a lot. Be blessed here. Very true, powerful message. Gogo sister, much love. Thank you so much. Masewajiro, tulalika na uhoro wa gai. Na tukeda kulika na uhoro wa Elijah. Elijah mare dogo na gai. Elijah wara gilio ne gai. Mwona bara nene. Mwona maodo menene. Aka muira. Mwogo ikou. Asare umufatigo ikou. Ehere umufatigo. Elijah. The whole Elijah. Akiguo yo hiyo anu tia kihurwo tia tia kiguthwa mutwe asa niku kuguo yo hiyo niku guo yo hiyo ni marivoti ati akiguo yo hiyo ni Jezebeli akihitha ngurungaini hindi yo wehitha hindi yo wehingira hindi yo waigwa twamakite muno hindi uraigwa ndungihota guthi na mbere kwina wira muingi muno ngai akoragwa aigite ni nigetho urute Elijah ri atigetie wira muingi fiyo Elijah ari ndugat eto ndugai ndakinyire handu akimwira ihi riu ri ni ndatigana nawe ehe ona maundu maria mothe ndana kuhotanira ri riu mwisho wakwa ni wakinya hau we menyoro kundiru na Jezebeli atire handu ngai amwirire guo we mwene na ngoro yake na meciria ni we wetire kamucemanio akiuga ni Jezebeli na ma na njira ni ni akunjuraga ni ndire ho I'm finished uhoro wakwa wakinya hau Ohoro wakwa wakinya hau. Goliathu uria hahuraga ciana si Isiraeli. Oguo niguo tuhahukaga ni maundu. Ukaigwa mururumo kuria. Ona ohoro ucio nduna gukinyira. Na kana ni wa gukinyira, ni ufatie kuririkana ni kuri Ngai. Ciana si Isiraeli kiurira Goliathu ni ndu akuhahurwo na koma kiona mugambo munene ri. Maturaga moraga. O mari ona ngai uyu wa matumanagira o mari ona ngai uria mehokete maugaga ngai witu ngai witu ngai witu so umuthe rienda tulikani atiriri ni ati uguo ngai ana gwikira ni kaundu kariku kau kanini atumia mwina ciana mwina mecii athuri mucio ucio tiwe weheire Ona koro kwina hahu ona koro kwina iguya ona koro kwina makania ni ngai wakuheire ni ngai tu kuhotithetie gukorwo hau ni hokinyete my sister mwikari thank you so much jeni getoga asanti sana you are blessing my sister thank you so much nyabura wa jerumani asanti sana thank you ani wagoi turaririkana uhoro wa ngai na maundu maria natwikira Tutiga kuguoyo hiyo tutiga gwiciria hihi ka ngai witu arakithirie hinya arathirire hinya thaa cigana Hai mama umuthe twina mugure salimia watu sema hai waambie hai how are you yeah ngai ucio ri utire kundu athiete ngai ucio ri gutire hinya umunyihanyihire kana wendo wake ukanyihanyiha Asa, idu ni idu tu nyihanyi hagiruwa. Adira wire yogi watelele, ni mutu wa wagai. Wago tu higagilia, maodo. Ni mutu wa wagai wago toroha wakarusine. Ni mutu wa wagai wago kuninira maodo maumode urona. No idu te siragia maodo magetu kona tari mutu wa wito wago kira kakiroko. Tari mutu wa wito wago fagaka maodo majato ya dagweka. No, gayosio maodo mau anagwekira. No, ahoteo na dhaisi. Na heka wadu kagende ya dako muera, tutana thie muno, tando mudo dida tuikale live, hida iraihu. Yes, mama? Mwishikani yangu ikono. Abia, anti ya kutafutia hapo. Sawa. Heka wadu dida tuwalie. Ati uko wapi njeri. No, dena uko kithimani, dena umire Masai Mara. Bodo ni edaa kuthi ka vacation kidogo thiku ici igire ithatu wacoka kihunduka wirainĩ toru nĩ wona nĩ mũgũre wĩ haha na nĩ aranjũria indo ciake ciĩ ha koguo no nginya tũkĩrute wĩra
No mother de kondo gwitagwo Kithimani, Kithimani. Sijui kama unajua Kithimani, a very nice place. Didoka goko doko mother na nikwa genia muno muno muno, it's a very nice place na nigweda kumwerethera wega hari ande. To no ginya tukiendie migunda na no ginya tukirute wira. Dani getha eh ni momo gai Naomi, thank you so much. DJ Zain, asante sana. Karibuni sana na oje telia doa siya ge. Omothe turalia uhoro wa gai na maudu mali. Na njede temuno kwa uhoro wa gai. Na ndelali ya mdenyo gede. Uwe mwejigwa tagomu he. Gai na ye siko. Oguo de murumia. Kono hote kumurumia. Na kono hote kumurumia gwetekia gai. Na kumu ihokera maudu mwode. I can do that. If it was possible. Nori ugoe kate na mokiri haha metabo ini. Nori de mwelia siwe siyo dira amuera. Hede mwelija nehidire guru gaine nekogwe oyo ne jesebeli igete ne akumura augete ona ne kuga ugire rikano amya maundu mau marakurito hiro gure iwa muno ogu ne maundu makuigwa ne ona ti undu ma ti maundu mahaniku ne kugwo yo hio. Tahu mutumi orangnya ada kirim message aja lah, ona rokire, dah mulia mako, aja lah, ona enak mutumi oge, ateje kiorya gue dah, kuguoyo hiyo, kuendelio fear, oke delio gue fi, oke riganiru, oke delio gue fi, oka menyari we, nago tora mwakinya hau, mwisho aku ne wakinya, duri nago tora kuge, oge hota go tora, duge hota go di nabere, duge hota go kinyokia ona ikinyona limwe nari. Oke okay, higira gurugaini. Gurugaini ya meshiria. Gurugaini ya weshokia. Gurugaini ya kulira. Gurugaini ya stress na depression. Gurugaini yone yodele datume. Na gura akaruga doka wothe nejoe. Werosi wothe neduikanetie. Anda tuikani liyoguwa gisoka ha. Leo joke ya gogeire. Nengaza tuwa diga kuwele haa ni hakorago na irima. We menyele ya murata wako haa. Ni hakorago nodo. Leke gwele. We menyele ya todo haa. Neto kwa hiyane liwa muno. Haa neto kulero. Nige haa nige haa na adumane ne. Nono toli umira mweno oriogi. Na nikiode haa mudhe nya omudhe. Goli rikanie. Gayosi wana tuikira maudo. Gayosi wana toma nyigire thieta maita mugwanja na ngiumaka na kuri wiingiraga na ndo gayosi ri kaundu kau wiciragia tari kawaida ugwo wonaga tari no nginya ni ngai witu ukuhotithetie ugwo ukirire ni wona ugwo wi haha ugwo urathikiriria na matu ugwo urathikiriria ni ngai uratoma uigwe ni wona ugwo ura comment Wilson Muga ani nyabura ni wona ugwo mura comment mwina miri na miri waja ugwo ura comment ugwo roya twara ugwo comment ni ngai jose masharia ni ngai witu ukuhotithetie na ngikoni akuhotithirie kau ri kau urona tari sawa kau urona tari kawaida kau urona tari no nginya ndirakwiria yo ngikwira atiriri ni wega twoyage each and every second ya kumenya ni ngai otiga kuyaga tondu tungigathondeka ni we otiga kuyaga tondu tugera wahe jeria life leke nyigire Nona wesi ya kuu, ukorowe ina sober mind. Negai. Michael Jagi, you have a gift of preaching and spreading the word of God. Thank you so much. Kavi torogo sheru horosyo. Tez, Recha. Amen. Thank you so much. Negai wito okohati dhiri ya teza. Tona ugu wadeka. Amen. He modo, deda wesi li horo wa modo siyo. Ore ya siria na dagi hota. Modo siyo ore ya siria na rikoro ni dahota kwayadhi mweno nyadeke. Amen. Nowe niwe siria, recha wito. Niwe siria, Susan Jerry, wadeka amen. We siria na wahota. Kau duktodo, tu nagatali tu nini. Dereda wabie kukura naga, nagotabura, nigai wahotithia. Hemudu wajira hati, ni didana kanyamu waka, teta pastor JJ, yonareke deka lute. To didaka hodhiratha isi. Nona wesilia kuwa kona hijeli hede siya ziakora wana bluetooth jeli nona mesilia mao you are in a sober mind henodo nega yurako hotithia kwa shiri yoguo
No na wega ya kuhotithio horo ucio ri. Awe koya kanya ga guciria tiriri. Reke ru njoe maundu maria itahotete gwika. Njoe maundu maria manguoyo heti ta Elija. Ni nyingire nguruga. Nguruga ini ya mesiria. Nguruga ini ya guoya. Nguruga ini ya gwitigira. Nguruga ini ya kuremwo ni guthinginya wira. Nguruga ini ukaingira ukehingira kou. Ni uri umaketio ni maundu. Yenda gukwira ume nguruga ini yo. Tondu ni ugukwira kou. Ngai ni arenda ume, ngai ni arenda utige gwiciria maundu mau, utige ku overthink. Ni njoi ti kuhuthu. Njiraga andu atiriri, wahota gwiciria ta de sawa muno, ta de very much comfortable, ta gutari undu uthumburaga. Ndina maundu magiaga even right now. Hari maundu marathenia, my sister, my brother. Ni hari maundu marangia hakirini. No ndingitikira maundu mau maguoyo hie. Jigwe guoya. Ginyana mwone kwa kaha haligo kwira uguandira kwira. Niko maigoro hau naga uga gayusi wana ajikira maumagia ajikira. Ono yu noa ego wika. Toduduri odoamu taithiria. Laisi yugo wei laifu haha. Utiru taithiria gai nigeza okoro haha wajiro adoro. Hatiri modoko taithiria. Niwe waigira wajiro haha woka wauga leke nyigira dao. Nidona notification ni hali ajeli elaifu leke nyigira jigure rauga. Ugo nega iwago taithia. Ni ngai tu wa kuhotithia. Leke ngwire ngai witu ni akoragwo mwihokeku muno na mutugo wake ni wa gututeithia na gutuhotithia. Ithe tuhothagira uhoti wa ngai na hatire handu na hamwe uhothagira uhoti waku. Hatire kende ona imwe ndandukane siria muthenya ona umwe nti hari handu we uteithirie ngai gwika undu. Dukane sije muthenya ona umwe ati ni uteithirie ngai kuhariria ciana ciathie thukuru ni ngai ukuhotithirie tondu tukona mutugo wa ni hariria ciana ciathie thukuru yani tondu ona tari kawaida ehere dalike kuruga breakfast ni saidi ranywa you feel like it's kawaida, it's a normal thing, it's not, it's just by the grace of God. Naguo yosi uraigua maundu mau makomaketie maundu mau mahahuhirite ngoro yaku mau maguturite ngoroini yaku kuria kuriku ruo ruo uraigua ngoroini yaku no ngai wika ungihota guguteithia no ni turemagwo ni kwihokera ngai ithu tukoya maundu mau na mandiko magu atire ngai witu ya wiruhe na ndagaya na gogoci na mundu ngai ndagaya ganaga ugoci na mundu uguo hinde yo we woya maundu mau wanjia guthondeka no mahote. Ngai ni gukuherera kuheragira o koguo no uhote koguo ni rona kuringana na uria ureciria kuringana na uria urathugunda kuringana na uria uhoro ucio uoete na hinya waku wothe no uhote kiehere to ni tutikugaya na ugoci nawe tigagira ngai maundu maku mothe oheo ya ngai akuhererie guoyo ucio wikiritwo ni gatumia kaugetagwo Jezebeli. Ni Jezebeli ucio wifatithitie akauga kuhingirwo nyumba. Au Jezebeli ucio witagwo kurwara. Jezebeli ucio witagwo kuingatirwo ciana cukuru. Jezebeli ucio ucio mugwo wothe ifatithitie. Ni wega weherie guoyo ucio nigetha uhe ngai kanya ga gukutungatira na guhota gukuhereria maundu mau maraguthumbura. Na rikorwo mwetikira hindi ciothe magiconi. Na rikorwo wetikira hindi ciothe kugaga ni ngai. Ni ngai watoma, ni ngai utumite ngoro haha. Ndina uko kithimani na nyumirio kuria nyumire, ndoka nginya ndakinya. Ni ngai. Ngodogo totez. Ni ngai wito otohotithagia. Ni magweka ruo kaiguanagiro na gutire mundu igua. Mundu iguagiro ni mundu, nowe waika. Na hau ni hokinyaga. Ukauga riu ruo ruru ndiraigua. Maundu maya manditohirio ngoro ngoma nengera ngai na ni hari undu nginyendaga kumurita hindi ciothe wanengera ngai tiga kuhana ta ningi urenda ukumuteithia. For example no ngorwo na diary ino ino ni diary yakwa no ngorwo na diary ino na ni inogirie muno ni kunyita haha inogirie inogirie nogire jiguire nditohirwo I tondu hindi ungi ndirenda gwika naguo kuguku I nditohirwo I gera murata wakwa tanyitira ona itamunete fiu ni ngegoya uguo niguo tikaga na ngai ehe murigo ni undituheire muno mwathani jehereria tu ukamunengera na mukarikanira ni wa munenge ugiukiriria maru mau ukuhoyaga thi uturitie ri nike we uyu no riu mari ina message tondu ni gitumirwo maciana ciakwa ni kuingatwo ri
Haha, gothi atia. Kweri niwa munengera. Ngai negera, ngai ndakunengera ciana ici. Mwathani niwe ndehokera. We niwe njui ni ukutuma mathome. Ni njui ni ugutuma marie. Ona nyumba ino ndikuhingwo. Amen. No riu nyumba ino mari. Na mwene ndaiguite ni aguka muthiri. Nguika atia. Koti kwa kunegera ngai. Kunegera ngai ni kumunegera. No kanje kumugoca ta kirimu. Njiraga ndu wihoke ngai ta kirimu. Ni ndehoka ngai ta kirimu. Ni ngikuhi uhoro wakwa. Mundu ujwe wega etagwo Grace Destiny. Na ni ajeri ni rari life ha arauga uri atwihokaga ngai ta irimu. Uguo ta kirimu no gatigana na uhoro ucio no gathie maundu ini mangi no kanje kugatha mwathani. Tondu maandiko matwiraga hindi ciothe ritwa ria ngai ni rigocagwo. Kuri thina na gukeno. No idwe no kuina tuinaga kuri thina kana gikeno itware ngai no rigocagwo kuri thina kana gikeno itware ngai no rigocagwo ndina ngajo koro niguo mwikaga andu aya kuri thina kana gikeno haha kuri thina ni haremaga Ni haremaga muno haha rito ria ngai rigocagwo kuri na thina tondu ri hindi witikagira kumugoca na ni ngwenda gukwira hindi uratarania hindi uraigua wi na ruo hindi woete ruo ukawihumba ta nguo hindi woete mathina mau maku ukamehumba ta nguo nginya ukahunyukiria kamuhunyuko ke kuutikwo kugoca ngai kuri thina twamenyeria ithwe turi andu kugocaga ngai riria gwikwega riria maundu magireire hindi uro hindi niguo hotaga kugoca ngai no gocage ngai na ngoro Tikuga tu na kanua, mugocage na ngoro. Kwithina na gikeno. Ritwa riaku ni rigocwo mwathani. Ino ni message ya ngora Nderwo no no we. Ngai ritwa riaku ni rigocwo. Tondu ni njui wana nduta hangiri. Ona haha ni kunduta. No kareka meciria maku. Thomithia meciria maku no marute. Gwitikirania no guo rauga. Reke ngoro yaku itige gukuaga. Reke ngoro yaku gatiga kuritohirwo. Kuritohirwo tondu hindi yo yaritoha ndirakwiria muthenya ungi na tutigaye guikara kuneaga ngai ngoro ihana pizza yani ndumenyaga ni kikoo gikithondekete pizza ndumenyaga ni ndwanga hena ki hena indo ingi ciumirite o hena indo ingi iragucuka ni ndina ngie nginya uguo niguo tuneaga ngai ngoro ihana Hahena gapati ga kumena muthuri hahegana ga kumutha mutumia hahena ciana iraguthumbura hahange hena mathainiro hahena hena ga brother yaku haningi ugatagatini kauke hena murato ngi waku akwitirie muno ariro hau ngoro ini yo ugacoko koya ngoro ugatitikari watwara mbere ya ngai amiro akarigwo okay exactly what is this nigeke nike kyanyumirira ni undu nigeke nike undu oh no Tondu ngoro-ini iyo hena mumaraya wa muthuri wi handu hena ngui ya muhiki hena murogi wi honge ruthu ucio ni murogi ni muko murogi mundu muru muno kawe murogi ni njui toguo ni murogi na ndangiconoka ni rena okay na ni urenda ngai aingirie maundu maku na aingire ngoro-ini iyo ihana uguo aguteithie thina ucio riu urona uguthumburite muno Rakeri, ndugetikire ringi kumakio ni Jezebeli. Niguo yendagia. Nikukwenderi guoya. Ndukeyethe Jezebeli ndamenyaga utungata uria Elija arutaga. Ndukeyere ati Jezebeli ndamenyaga. Ati Elija na Ngai mendwo. No ndangiconoka ona thoni ndari. Cia kuga ni akuraga ndungata iyo ya Ngai. Na munabii ucio wa Ngai. Ndamakaga. Na nikio iguaga rimu maundu maya mothe ri marangora niki ni thia kanitha ni ndutaga taithi uti ndu itekaga ni ngai wako ni njikaga o uti ndu itatungataga ngai naguo undu uyu urangora niki Jezebeli ni yoi tete ndaramenya no no agukwenderi guoya ona no akora kwenderi guoya etigirite akiuga na kai mundu ratwara tondu arata ki mundu uyu kadirami atukumirana nake hai no nawe ukamakio riu ukagora guoya ucio ukanjia riu kumaka na ukihitha ngurungaini na waririkana kuria ngai akurutite no nginya my sisters and brothers no nginya twirute kwihoka ngai na ni ngumwirite he kaundu ndirenda kumwira na ni ndiganirio uria itanamwira ri ndeke ndimwire haria ndi ndigukugwitagwo Kithimani Kithimani ne plot tuledia ndimurie no nginya twethe mutu na no nginya ciana cirie na cithome no nginya tondu tariu niri nyendete ngobia muno
no ginya gethe gaciringi gakugura ngofia ona ngofia na hau ungurira unekereria nyendete ngofia muno hedo ndironi makinagira makinjira jo hejwire adaiwa ni pole sana tondu ni uhoro wako hajwire dikoragwo naguo na nduri thini wako na ndie ndaga gwika ndu nie ndireringiriria ndirenye madam ungi murata wako ndamwe ni thuire muno undu urathumbura hakiri ni ndiendete so rekei nyambe ne mone kwa hajwire ona wigi kwa jataru ingigereire haho riu ihutagi guko ndiendaga no ya mundu ranjiririe ati gicunji giakwa kia mirongo mugwanja na ithano ni gikoragwo kiri kia muthuri aza ni kwiyumia ni kwiyumia ugo kona tandi na uthuri muinge no ni ndiendaga undu urangia ni thuire fiu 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 na muno ni tondu wa kwihoka ngai na ndiendaga nyenaga guthinio ni maundu na kuguoyohio ni maundu ni gukunyigatira ngai uria undeithagia maundu ni maria ni nginya ni itamenyaga tau hindi yoko meti yotu kori. Uku menyagate ya. Ni ukoi. Nijue kuri adu maroki ratha isi adole ya marija wafuru. Lito nijue ni maraji adole ya. Kuri maroki ratha. Kuri metoro. They know nothing. They matiyo ye. Matiyo ni kikiko makora. Nyonaga lege news. Ine thoo dide mwiro liwa news. Nye daga kona news. Todo. Gwese leke ugora kodeba hide news always. Nye dirola gira news. Todo nyonaga. Jua sifati wito bad news. Todo. Ne hinyamu nukole news. Si yino domwega. Aga une ya kuire kwe roli. Aga ego ire. Aga kwe gari ego ire. Aga wone uragiri. Aga u. Ne mwere waigwa news. Si na. Na uhiki usi umamodha kamuno. Ehe adwa sio ni maragasi gutikoragwo na news taisi ni gucia gutwenderia ma riku ni ndie nda maundu mau matigathukie ngoro yakwa ni ndihugagira muno undu uria ungiuka gatagati gakwa na ngai ni ndihugagira muno undu uria ungikorwo gatagati gakwa na ngwataniro yakwa na ngai tondu ni njui maundu maria ngai anajikira na ni njui uria ngai endaga ngoro theru ngoro itatitikanitie ngoro ina uru ndirariri handu ndirera andu nie kuringana na maundu uria makoragwo mahuana rimwona ni nyonaga kiundu kiu uria nga ni gigufatie nie mwene ngaigwa ni ngufatie kurakara ndiuka ni wekora nie ndihotaga kurakara ndioe no ti nie ni ngai uria akoragwo ihurite thiini wa ngoro yakwa andu manjira ni ndi ngoro nene nie ndikona ngoro nene na hanini ni ngai munene ukoragwo thiini wa ngoro yakwa ngai wakwa ni munene na ingira ngoro-ini yakwa akaneneha muno uguo ciiko ciakwa mĩario yakwa mĩkĩre yakwa ya maundu ikoragwo ĩ mĩnene mundu akarigwo kana ni niĩ ndĩreka ti niĩ ndĩreka ni ngai wakwa wĩkaga maundu mau ni tondu wa unene wake na ekaga maundu manene koguo ni undu ugutuma ngai wakwa athenge hanini tu ngoro-ini yakwa ni ndĩwĩhũgagĩra muno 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 so ngugaga atĩrĩrĩ akanĩjaririe mũno ĩkana ingĩcoke kũhunjia he mũndũ ũranjĩtire pasta ndĩratheka taki ndĩrathekire ta hiti atĩ pasta nĩ fani ndĩ kũndũ gũgwĩtagwo Kithimani Gardens tũrĩ Kithimani Gardens tũrĩ ndĩrio nĩ kambuni ĩtagwo Patimons na nĩ ngwĩkĩrĩte hau nĩ ngwatachĩte information iyo hau na tũgũkũ kũndũ gwĩtagwo Kithimani Patimons matigetie plots hii silali sigana silali 11 kile ndira postire kuri andu ana meja kuri diaspora marabukire plots tondu hane handu hega muno na arafu twina offer ya Valentines na nikio gya tumajuke haha nigetha nyanirire offer iyo tondu ndahota gukira na ndeto ici ndiwoika na sikaga hihi gukinyira Patimons na phase 5 ya Kithimani Gardens siratigarita plot nini muno sirale plot 11 phase 5 na nekuga okwa tu phase 5 ni twendeti phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 and phase 5 ogwo ni twendageti kundu guku na ni kundu kuragorwo muno na ngoriri karagia gakwira ni wega ku invest ndimuheaga story ngamwira hindiria twathiaga gwaka kundu gwitagwo mwihoko kwari kundu kuru muno kwari kuhunyuku gutiari nyumba actually kwari nginya hiti ndungiathire duka 6 tondu nginya miti na nyeki cia kuhumbiraga haha iguru no reke ndimwire kundu kuu muthenya wa muthu okwo ni ndaneruta na mugunda ni mwihoko andu ara moy mwihoko ire ya githura ina kuu theini ni moy tha icio ra ukoragwo kuhana kuu ndungigurira plot na nikio juga gutire kundu kuraihu kwenja hihure ogwo nigo haba itwa njiraga arohuruka ohoro anjiraga mwona gutire kundu kuraihu kwenja hihure ungirirwo nja hihure kundu ona kungikorwo gwiku ni uguthie kogwo twi hakithimani na ni ngwenda director kana CEO wa guku gwetwo Patimons
oke atutaratariria hanini joke juke deki rugano ru eku we I ehoyo oh Leo ndina fans yako haha. Okay. Na ndamera nijukire kundu gwetwa Kithimani. Gwendaga na ndamera ndamera twina riri. Twina plot. Wajira inya ni irathire. Cirari 11 na ina inya iragicimiende. Ndiracimiende. Ogo. Ai na by the way no ku posti dira posti tukira na matarige na thina monia guko. Niguo. Ogo ndenda tumonie. Nigetha njuke ndimarikirie kihunjio iki marajita muhutia. Ni ona ni ni ngirikirire fiu nginya nikiuranyitha ukanjaga. Nirikirie kihunjio. Ah, kuona ni urikirire. Dikirire. Ndigetwira murata wakwa ndi live. Ni ngira ati ri andu ndirera ri. Kumbira ni we ngwaranyiria makiria. Okay. Aha, geithia fans aito. Ni ndamugeithia muno. Eroreri Jerry wa Muigai, amaritwa makwa jitago Patrick. Patrick wa Kabunia Patmons Properties Investment Limited. Na hivyo ni hivyo tu mwedagiri ya migoda migodele ya hadu hakuhi muno na theka hadu harakura na togukura haragikura na beine jega muno goku ona Jerry ni wakio na dago kinye goku waki ulia kayugithi ya gucera ku ikondu kiwagi ukagoku kwa goku ndiye doka yes kwa guo ni tugiukite haha nigetha tuhote kukimuta gathira migodele ya twinayo tumwirire migodele ya tutigitie migodere ya turakiugire atiriri oturi mweri ni uyu wa wendo wa Valentine le hau ha wendo turauga Jerry murata witu ri ni toko mwita nigetha atiriri ndirakiigwa muno gituhe horo wa wendo ri agiuke haha nigetha tukie study of area twinayo kwina kwi eroreri yaku our customers tunale tukibie magiuke haha magituke ku benefit na Broti ishi tura kedia, broti ishi shi na offer, offer ya tura hayana kwa kahida waka kama mwedini uyo wa February, na ni broti ishi ya mwigano wa 50x100, na broti ishi sikere hadu hego, tole ya togo wedi jari tukimona gia. Tuwezika, haha ni kodogo itako Kithimani, na Kithimani legi modu leo ya Kithimani, no eko Kithimani ye kauti ya Machakos, Machakos County, na ni farafara ineno nene ya kuma theka, oge thie kodogo itako Garissa, na nikio itako theka Garissa Highway, na Kithimani ni tau niri ya ukoraga bere, utana kinya kore ya gwetago Matu. Nijo ya doigine makigwete Matu todo na Matu ni kodo thread ya broti muno, ni ukorona Matu ni kodo korakura. So Kithimani ni otau niri ukoraga, doigiona mami we muno ni odo wa farm produce, hili ya shikorago ikia diyo haria. Nikule mago kuko. Nikule mago muno, hido ya shiodhi ukoraga haria Kithimani, shiodhi. No kaliga none kuria ngai kanu ni kai mkali jaga buri gakura I very healthy na tumahuti tu turona guko ri buri ciciendete muno ndirie wega uhoro wa uri atungikurehe haha kwanirira tukire andu kire atu na kio ri mutire mundu ngimenya kogwo na ndura gucokeria gatho na wiro ucio urathi na Elia na Murikane topic hii tupo nyao muthi yuma kwaga kuiguo hiyo ni Jezebeli neguya edagia kuza tu uoga usibai kuma guruge othini wayo na wetekeje ngai arute wira mawendo ni makumothe so